namba nĩ hega to nĩ mwa centero. akĩrimoni onao nĩ hega. No nĩguo rĩrĩo na rũci ndagũgĩkuhĩrĩria na andũ arĩa meya namba rĩ na matũkĩgwa nĩ twakĩmarehere services kwao. Gĩthĩ tigwa? Na andũ arĩa me na kũrĩa Kalamazoo gĩthĩ tũtiamakuhĩrĩria hanini. Ĩni mũndũ akĩrĩa bara icio tũkaga nacio. I-94. Tũkaga na bara icio. Guoko nĩ mekũmĩhe support andũ. Tũtigagĩtuĩke atĩrĩrĩ, atĩ ngurubu ĩno atĩ ĩmbecĩirwo mwena ũyũ wa Metro. Detroit ndio ya so ehe premedi nĩ hega mũno akĩrwo ta kantoni kahegũre na kantoni premedi na kantoni akĩrĩa ũndũ ũmwe nĩ rĩrĩ.